Margaret Wanjiru kuma kaunti ya Kirinyaga nĩ gatagatĩ ka Kenya aingĩ arĩa mangĩruta wĩira wa wega wa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra. Ciana cia Kenya irĩ itĩri-inĩ cia arĩa makoretwo makĩheo basarĩ, atatũ ao marĩ cukuru cia cekondarĩ na ũmwe wa yunivasĩtĩ. Ũcio wa university nĩ heagwo 5,000, acio angĩ nĩ heagwo 3,000 3,000 o kũ mwana. Ũguo ndũkuona thĩinĩ wa mbeca ici 9,000 plus 5, mbeca ici nũkuona itingĩbota, ndingĩbota gũcicokanĩrĩria rita rĩmwe. Aciari aingĩ maugĩte mamũkĩrĩte na kĩmako riboti cia watho wa igoti wa gũteanĩria kĩgĩna gĩa CDF, tondũ ona angĩkorwo gĩtirarĩhagĩra arutwo mbeca ciothe, harĩa hanini irahatũraga aciari nĩ marahotaga kũihũrĩrĩria. Kĩrĩa nawe ũtarĩ gĩkaimbĩrĩrio na mwana agathiĩ na mbere na gũthoma. Koguo nĩ ndĩrathiaga ngaherwo rĩngĩ ũrĩa wa boarding, kana ndaga boarding ngahererwo ũmwe gũkũ day school. Tondũ tũrarĩhagĩrwo tamu mwana ũmwe, aya angĩ erĩ ngĩhinyĩrĩria ingĩkorwo itarĩkĩtie kũrĩha thirĩ ũcio, tamu ĩyo ĩngĩ ngarĩhĩrwo ũngĩ. Mwana ũcio mbeca icio aheagwa nĩ ũkũhota kũmũrĩhĩra cukuru, tondũ ũkuongerera kanyamũ kanini nĩgetha ici ingĩ ũkona cia kũrĩa. Cukuru rĩu cigĩcokwo mande nĩ ciana nĩ ikaingatwo na cikare mĩciĩ nĩ tondũ wa gũtikĩrĩ mbia, gũtirĩ CDF ĩyo, kwĩna thĩna. Kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩa kĩrũgamagĩrĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria irĩ rungu rwa thirikari nene gĩkoretwo gĩgĩaka macukuru na kũrĩhĩra arutwo bithi, ũndũ ũmwe na gũteithĩrĩria tabarĩra itiganĩte cia rũhonge rwa ũgitĩri. Ũgũkora tũrakĩirwo laboratory, laboratory ya 5 million, ko nĩ ngũgera system cia thirikari rĩ, ningĩikara kahinda kanene mũno mbeca icio igĩgakinyĩra andũ. Nĩ kũrĩ na project ciranjĩtie na ciĩ nuthu. Tũtigũkorwo tũkĩona value for our money, tondũ angĩkorwo kĩrathi kĩrakinyĩte nuthu rĩ, na kĩage kũrĩkio, kĩage kũgitwo rĩ, gĩgũthiĩ na mbere kurĩrwo mahiga marĩa mothe meke atĩa. Itakuwa hard cause hao ndo unilipia, sasa mimi ugharamikia tu transport, so like wanatulipia fee. Mũingĩ rĩu ũigĩte mwĩhoko waguo kũrĩ ambunge arĩa kũringana nao magĩrĩirwo nĩ gwetha njĩra ingĩ cia watho cia gũtigĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ gĩtineherio kana marũnge kũrĩa igoti rĩronire mahĩtia makĩo. CDF ithuĩ tũngĩhoya ĩcoke kũrĩa ĩrarĩ gũkũ kwĩ ma MP, tondũ acio nĩo matũĩ. Ithuĩ tũtingĩenda CDF ĩthire. CDF ona ĩbataire kuongererwo instead ya kũthira, ĩbatiĩ kuongererwo. Andũ makĩheana mawoni matiganĩte megiĩ ũrĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩngĩagĩrithio. MCA marauga nĩo mangĩkinyanĩria wega ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩkĩ. Tũngĩgĩa na ward based budget ĩta CDF ya county, o ward ĩkaheo mirioni 40, ta rĩu Kiambu nĩ ward 60. Hangĩrehwo mirioni 40, nĩtũkũhota gũkorwo tũkĩhutia o matũra o matũra. Mbunge ya Senate nĩ yagĩrĩirwo yoe model ya CDF, ĩthondeke kĩgĩna kĩa matũra-inĩ kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩkinya o ward o ward. However, kĩgĩna kĩu gĩthondekwo na njĩra atĩ nĩ gĩgũkorwo gĩkĩrehe independence. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.